athuri ni makoretwo magithumburwo ni mirimu ta high blood pressure na ni matikoretwo makimenya menayo murimu wa cukari ni ukoretwo kigia athuri muno makiria na murimu uri ungi munene muno makiria ugite athuri ni murimu ta wa prostate cancer murimu uri uranyita athuri magakorwo magikua na ihenya muno makiria ni kwaga kwiitikira na koguo hindira mokite haha magathimwo ni turakena muno makiria nigetha memenye na mahota gutuika akunywa dawa na turacokerio na rigitani ngatho muno makiria tondu ni makorwo magituhe njira njega muno makiria iria cia guthima mirimu ino tondu twecirege mirimu ino kumithima ni njira ingi nditu muno makiria okorwo ta prostate cancer irathimwo na njira huthu makiria tondu no kurutwo thakame ugathimwo no ti njira iria tweragwo tene cia gukorwo tugikio andu athuri magikio mibira na guku thutha koguo ni ngatho muno ni undu wa uthio ucio na mbere ni ukunyitanira tondu athuri aitu ni marwarire micii magakorwo matekwimenya muhoro wa murimu wa cukari uhoro wa murimu wa cancer na uhoro wa murimu wa pressure riu koguo umuthi tuma na free medical clinic uguo ni kuga ni tuguthimaga athuri na ni twaniriire matura maitu mothe ward citu 4 kuri athukia magi athuri tweta athuri moke nigetha magie na ihinda ria gurorwo gucekwo okorwo wina pressure kana wina cukari kana wina cancer na wacoka kuma hau woneka wina thina ni uracoka ukakiingirwo kona ndagitari na ugakiheo dawa kana ugagicoka ugakirwo uri ugugiuka clinic yaku koguo ucio niguo ndu uria wi guku na ni rona athuri aitu ni metikirite guka na njira nene muno tondu twina athuri kindu 1500 me haha umuthi uyu na ni njui ni tuguthie na mbere tugikaga o tondu tuona mithimo ndarora haria githimo kia percentage athuri aingi mena mathina na matikumenyaga no ru nuona athuri ni maregaga uhoro wa thibitari riu magokaga hindi ria gutukire no riu umuthi tumamenyete tene ni kunywa dawa ni ekuhota kumanage tondu mirimu ino ni non communicable ni kuga ndigwatanagio no ni murimu uragaga o kahora cukari niguo twetaga diabetes ni turamahe health education tukamera cukari ukaga atia cukari dalili cia cukari winaguo uria mundu akoragwo na so far yes ni tuhotete go screen na ne tuhotete kuona arwaru ta around 15 cukari wao we iguru makiria na matioi angi ugakorwo ni andu meritwo mena cukari like 10 years ago makinyua dawa magetiga dawa so ne turamathomithia angi ne turambiriria dawa angi ne turamabukira clinic na tukamahe health education no so ne tura screen for murimu wa muthiori ni haria thiini wa athuri ni kuri kiga gitagwo prostate iyo niyo ni nenehaga uria athuri angi marakura ngai iyo ni thiaga nenehete na ni tura screen tuona mundu we nayo yauma test ile tureka umuthi yauma A positive ni turahota kumatuma kindu gitagwo titers ni kurora PSA levels ikinyete atia kuma hau tuhote kumenyora tukumateithiriria angikorwo no kuhotekeke wakinya miaka 40 guthie na mbere o mwaka uthiage check up tondu kaingi tweteraga nginya enderia riu murimu ni waingira ni wakorwo na cukari ni wakorwo na pressure ni wakorwo na arthritis na mirimu yo mingi ona prostate na ungimenya tene wambiririe kwirora na kuria irio iria wagireiro na kuona ndagitari ni very important koguo ni nguhoya angikorwo there is a way andu mathiage check up wakinyia miaka 40 ndogeterere kinya ukinye miaka kuma 60 na 70 enderia kanja ni yaingira na riu ni ugutumira mbeca nyingi muno na noho thirikari muthuri acaririo kigina ateithagio tondu mwana wa kahi muthuri ndari hari ari tondu indo ciothe ciatukire cia tumia wathie mugunda irigurira mutumia wathie ng'ombe-ini iria ni ria mutumia muthuri ndari kindu enakio na athuri mena thina muingi muno.
So tutire kosa, nĩ mũcio ũrathimana na